nigetha tukorwo tugigitereta maundu meri kana matatu makigi uteti megi utongoria uria uteti urakiyarira tugikihariria ukinya mwaka-ini wa 2027 tondu of course ni nju ya Kenya ingi ni turakirongoreria muno ni turorete muno ihinda riu kana githurano kiu gigiukite of course ni gukorwo na ciama igukorwo githondekwo ni gukorwo na ateti megukorwo makiuma ciama ici mathi ciama ici ingi maundu mothe ni tugukorwo tugikiaririria thiini wa Kameme TV twina Mheshimiwa Wairungu wa Nyakera no tukiri nake ruciri rwa mothe ngetha tukorwo tugikiaraniria nake nigetha tukimenye uria aguguikara kana uteti ugukiiga na njira igitari atia na ririkana ha mutambo-ini no twaririe ni ndithiete haraya cihanda athaigire na ndagika iguru no ndicokereria niguo tugithie na mbere na kunyitanira nawe gukwendithiria wiroreri mwega na ngerie mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro akorwo agitukinyikithia mwena ucio nigetha tukorwo tugikiaraniria nake kwa hinda riri ndimunengerie Mwaro tunane cihanda athaigire na ndagika iguru ndukae kunyegenya na mutambo kakwendithiria wiroreri mwega. Oya, gatho cia mwanya thengi muno makiria guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri guku ni mucie ucio ni no ni mwaro wa ngethe mwako wa Kiambu ni ndagicokereria utogwa agigutemera twina Mheshimiwa Wairungu Nyakera na nigetha tukorwo tugikimenya nake ri maundu mengi ndama cia kiuteti arire atia aratigire KCC gukihingwo mirango atwire ati niki kirathie na mbere o riu ona tathiete muno ri university ni kuhara iraha twaigua no go down ya gagoda niki kirathie na mbere bururi uyu ona tutaikarite muno ri turaigua riu ninge budget ya mwaka uyu ri wa githomo gutire na mbeca njiganu ni ciatinio turaigua kuria kwa health ningi ni gwatinio makire ma bilioni anga magana maigana niki reke twambe tucire Mheshimiwa karibu sana. Asante sana Ndaja Ngone Mwaro kigeithie mwiroreri tumenye Murang'a county kuhana atia na ni thengiu muno ni gukona ni muthenya wa muthi na kegeithie eroreri othe kuria mari ni tukioya andu akirima gutie handu matakoragwo kuma Murang'a Nairobi Mombasa nginya Turukana acio othe ni njenio marerorera muthenya wa muthi kiariria maingi oguo agweta maria marathi wega ti maingi no meho no maria marathi uru mo maingi na kaingi ona andu aria makoragwo makijira makigwa tukinege no horo wa ati siasa kana Kenya maugaga no ni thirikari yanyu oguo ndikanaриganirwo ni thirikari yanyu kwasa we muno tondu wewe mwandu amathondekire coalition na kiama kia Farmers Party one of the principles actually thini wa thirikari ino twakurire ni mumire tomire okay tutingeikara handu muguturio na maheni tukiingira he maria tweritwo magwikwo makuhingio twaingira tugikora maheni matheri ati andu amwe maingiraga niguo metongie na matongie andu ao no matiari na bata kurutira mundu wa Kenya Kenya wira ona nini koguo na mathina maya mothe macio ragweta maundu ma mundu kana andu kwenda tareke tuketirire Mheshimiwa thaicire mundu ni araria atekwenda kuraga ukaigwa ni ahiukirwo na ti kwenda ni kuona ringi maundu matirathie wega uria mundu angitanya na tondu ni thaici andu ingi thata icio ngia moririe message maukome mari millionaires mbeca nyingi no tareke twambe tukenya Nairobi hanini ani getha tuthi maundu ni macio marathi na mbere gatheti ira nayo muthi radio horo wigie uria Kanjo ira terrorize hawkers Nairobi imundu ici okay de mitambo-ini ndigo ciita imundu ni ndeheria no netire goons ici irahuthirwo ni Nairobi county irathie kunyariro andu aria aitu tondu nio makire aingi toge kugitheri giguku no nio aingi na ngiri ona marathondeka wendo na tuiretu makahuthira ciana cia iretu nigetha imetikirio kwara indo Nairobi medie methere ciana ndeto yo uramiona ati yo ni ndeto ikiha muno na nitukire tukimiaririria na turirikane Maina ati andu aya mokite Nairobi hawkers kana ona aria mendagia thoko ti andu ti ihoi ni kwirutira ni kuruta wira ati mundu arauma gwake
thaa 11 ya kiroko niguo ahote gukorwo ni arara ni aracaria niguo gicoka hwaini ri ena kanyamu ga kuhe ciana ciake ya kana ona gutwara ciana ciake cukuru koguo ona tukidiru nao ri kana thirikari ona ya kanjo ikidiru na andu acio ri ikaririkanaga andu aya nio mamaheire kura ya tondu Sakaja na thirikari yake kana thirikari ino nene kura ciao ciumire kuri andu aya koguo ti maramari ya so ugu tukoretwo tukiona magitreatwo nginya ukona ni marakururio nginya bara ni maraikio nginya kuria marori-ini na gutuo tari otho ya Nairobi uhoro ucio no nginya twariririe actually uria thirikari yatuire Mungiki terrorist group ona Kanjo magire gutuo terrorist group ya thirikari ino ya Nairobi Kanjo acio terrorist groups tondu maundu maria mareka ni maundu mena kieha muno ni njiguaga uru tondu andu aya ni ithue merorage tondu ningithie town tondu ni hiukaga ku 1212 ukoraga these people ne our brothers and our sisters oyo murokere haya maina no ukinyire guku ukamenya uyu tunania nake kameme turucine koguo ni andu aitu mara na rure mundu uyu ndungihota kumuhe gya kuria ndungimuhe no na ndarenda kuheo nigu iceriria ni arenda ayo kanya nigetha akarute wira no nginya tugerie uria tuku balance nigetha kila mundu ainuke na mutu no maundu ma hawkers maina na toti hindi mambiriria ri ni mami ari hoka onake na ndari kuria Starehe na uria gwathiaga ni indo cia tunywo hawkers ri tondu Starehe yake cukuru ya thini ri ni ma ciarehagwo kuria Starehe riu ta matunda kana indo iria riu matunywo na ciarehagwo hamwe na andu aria manyitwo tondu ni riu mokaga guciruta lori-ini ni rimwe twetirwo tukoe indo tondu marori ma Kanjo ni moka ngiona mami ni umwe waria aria manyititwo aria maroka gutindika kuruta indo no matia kumania na hau ni kurekererio marekagirio tumatia gitwaragwo nginya igoti-ini no indo ciao ciakioyagwo so mathina maya makoretwo kuo miaka mingi is just that riu itwikite very inhumane gutwika ati kiana marahurwo uguo rauga ni maranyita maroya airetu aitu kumacenjaniria ati niguo heo kiria yo permit ya space ga kuruta wira no nginya ukoe wina mundu fulani so no nginya tumifange wega of course hawkers ni ukiu no nginya ukona mifango ya tondu utigagikorwo o haria mundu ena nduka hake hau thutha no haroka kuingira oka kwara kuga riu mundu ucio ndakuhota gukorwo ni erendia na ni arakirihira Kanjo so but to Kenya ona mabũrũri mangi ungithi ni gukoragwo nginya na sections iria ikoragwo itikiritio hawkers ona akoti Monday nginya Sunday ugakora thiko ithatu thiko inya he kiumia he section iria ikoragwo na hawkers na andu mathiaga makagura tondu na indo cia hawkers ri ni kuga ni athi kuria Gikomba ni akurehera kindu town ya so we ni kuma haho tengere hau ugure kiria maraendia no coke utari inconvenience kana kutidoge kuria kunene aya no tuguciaria no tutwire tiri mheshimiwa kuma wauma gura kwa KCC wafutwo wira ri wathire ku ni ngoretwo guku matura-ini tondu na kuria KCC ti ati kuri wira ndaruta utire kawira kangi waheirwo aca ana ndingenda na ndakwiria kuria KCC wira wari wa kuhingira ma MP mawabici ni wari wira kwa kiatika turonia makihingirwo muthenya ungi tondu ndia mahingagira nie muno riu uri uragukire to wega ni waragia nao kamaiguira tha ndamaiguagira tha akiri uri urokire na more serious but the KCC kuma tuonete at least cio makioire kimatindike na wira ucio wikuo ithwe tukire mwena uyu wa kugeria kuruirira muingi na maundu maria mebata he bururi na ni maundu macio maingi muno kugwetete macio marathii uru mathiaga uru ni kwaga mundu ramaririria na nikio wonete kuma Rigathi ahagurwo ya ucio niwe ukoretwo tariwe mugambo wa Wanjiku thiini wa bururi tondu opposition ni yathirire ni yameririo ni thirikari koguo no bururi ndungiaga mugambo wa
opposition tondu opposition niyo hotaga gukorwo ni rara thirikari ha ni murahitia ha mutiragira njira iri yakire ino turauga skiza ground opposition niyo thikagiriria ground uria kurario na ngigwa no kwa Munyoro tirimwe Kau ona riu oya no athire rimwe turiaga breakfast kuna tukaria nginya dinner tondu ku ni murahota gucirira maundu maria megia andu aitu na mugacoka mukambiria gucirira uria tungigia na kihonia kia mathina maria mekuo tabo turetire mheshimiwa utanathie muno uhoro igie ciama na maundu macio mangi nigi kirathi na mbere na university maito taru ugirora headline I think ni thini wa gatheti The Standard urona UN iratuika ni kuharera itina mathina maingi muno bakitha to UN university nyingi ni guthira athi horokeire marimaine na ngorio kiuria andu maroria why now maina ona ungiambiriria cia university ni ona maundu maria makwaririo ni maingi muno ya UN urona ugwira kuraririo tinirahara university yambiriirio mbere ya independence ya bururi mo university nironi nira futire andu 800 ya na gutie kambuni ifutaga andu igukura ya imafutaga igithira ya riu ona eherera macio tondu ngorora ona ira ndiraroraga ngatheti ya ira kuma page ya mbere ukaigua kunoga kiongo ya ugoka maundu maya mangi uhoro wa kambuni iria cia cukari iria iraheana kuria Western cio one ciakanitie mwaki ni family imwe ya aria mahetwo ati mundu uyu umwe araheo eka 24 na o mwaka arari milioni 200 ya na milioni 200 ni kuga o eka araheo na ciringi 8,000 ya na eka ku ikinyetie milioni 1 iguru ria oguo ri ni aheo ciringi milioni 150 ni thirikari cia kuriha andu mishara mwaka umwe na ni kambuni ya mundu kiumbe ni aheo ginya mbeca ni thirikari waheo kambuni na waheo mugunda na waheo ginya mbeca cia ya kwandika andu na ningi etikirio gufuta andu aria othe mandikitwo andiki andu ake ukeha nyamu ya Bomas iria yakirwo ta nyamu ya kurugamirira utamaduni na culture ya bururi ni ratharagio ya ni rathario ati niguo tondu he mundu rarehe bilioni 36 ya ume hau uthi hau Rang'ata nyumba iria ciothe cirakagwo migo ningi igatuika ni rarugamio ya tondu na maundu ma mothe ukirora ri maumanitie na andu kwiyenda ya riu na ukora ginya university ici ni andu kwiyenda andu matuite bururi uyu ni biashara marahura ya na gutigituika bururi uyu ni biashara ukuhura ya tondu bururi uyu ri ugukokuo miaka igana miaka 1,000 miaka milioni iroka no ithuĩ tũtigũkorwo miaka ĩngĩ 50 iroka ya koguo no nginya tũrore bururi uyu tutigire ciana cia ciana citu ya tutingĩkorwo no koroku wa gĩthemba kĩu gĩa kũthũkia institutions niguo ithuĩ twĩkĩre mbeca mĩhuko itũ mbeca nĩ tũgũtiga gũkũ no institutions icio nĩcio cigatũma tũririkanwo tondå university ya before independence nä tå mä korete rä u tha ici so many people nä mathomeire kå no mũhesh kwaga gå korwo na no kä å ria ndikirä na thä na niä kwaga gå korwo tondå university ta ya Nairobi ina mä gå nda mä ingä na mä nene maybe nä tå kwambia kuga nä tå mä endie nä getha tå rehe mathirä tå kore nginya assets iria cia thukuru ta cio ciothe nä ciendio no kore guo tondu ni ngiguagite makigweta uhoro wa assets iria ikoragwo kuo no kengurie Maina andu acio me bunge ri twina bunge 347 ni igana magereire guku Nairobi University ni igana maraririria maundu macio ni igana magereire kuria Moi University ni igana maraririria maundu macio ya makirite niki kai mekiritwo muhuko ni mundu ya tondu gutie mundu twathurire bunge athia karia gakire ya to mathurire niguo mathie makahote gukorwo ni maraririria maundu maria matwigie ya so magikorwo matikuhota kwaririria maundu ma cukuru iria mathire ndigwiciria he maundu mangeni mangiaririria ni ndathire guku starehe ya na riria riothe ndiraigua ati kaundu ga starehe gakihutio
tuhinguraga matu tukoria he mugunda ucio rira kuiywo niki ya ona he mugunda wa Starehe wenda kuiywo kuria mwena wa Mombatha na ithuothe tugicokanirira nginya tukiambika cira ya ni uracokirio na ni mugunda umwe iya yangi ya so no nginya andu ona aya tuthurite tondu nio mekuria matige kuroronda ciao ni marore bururi uria maikarire na mamenye even in 2 years ni magacoka kwi muingi makiyendekithia ningi ya maheo kura no ni atia magakorwo magitwira mekite ni tukoretwo tukiona siasa nyingi muno cia ma vice chancellors aria marugamia university-ini maya na rĩu kuoneka ta kwina guko kwa who is who kana mundu ukiri na hinya ni tondu taru ucio nginyora wakuria KU aracokirio ni igoti heno uria wari wa Moi ugituika andu akuma kiuga matikwenda mundu tare wa kabira yao thutha ucio tukiigwa ningi ni Ainama university yao ni aru wauga ni marafutirie andu bururi uyu turaura ntari kiosk ya mundu kana atia nironire Bitange Ndemo ya akiuga ni aratwikire shortlisted na akirwo ni aheo wira na akiuga procedure ndina huthirwo ya na akirega wira ucio akiuga minister ona ndari arahitukia ati ni ndaheo wira na watho ugite procedure so ona maundu maya mothe ndagweta haria mbere uhoro wa Bomas uhoro wa even ucio wa guku gwa Shukari thina ni procedure procedure ri kana mutaratara ri uthondekagwo niguo watho ndukaunwo na niguo andu othe matigirire ati ni maigua ni mathikiririo akon uhoro wa guthikiririo so ugakora riria mundu arenda maundu make mahinge matienda kuhuthira mutaratara ya koguo ouguo rauga ma vice chancellors macionari angiri urakora either warega kuiguithania na mundu fulani akwira ni no ngurute ya ni warega gusaina hau ni gufuta no nawe tondu thirikari ikiri na arms thaturi wathi kuria igoti-ini ri igoti rira gucokia ya na nikio njugaga na ndurite njugite ati thaici andu aria ruhonge rwa thirikari rutigitwo no rwa magoti na nikio wonaga thirikari ino ikigeria muno kuhurana na magoti kona ni marageria kweheria Supreme Court ukona ni marageria kweheria gutunya majaji thigari tondu marageria ku intimidate judiciary niguo mamekire muhuko o uria mekirite abunge muhuko riria magekira jaji kana judiciary muhuko ni twathira faina ni twathira ngai ne gituigwira athiri mheshimiwa niki kirathi na mbere budget cuts kila mahali nina githomo kwa tukaginya arutani marari my interns teachers aria mara maheo wira matikwandikwo magutira miaka ingiri tondu ni maratineirio budget ministry ni ratineirio budget nina turafatara arutani JSS ndutiri na besha thie kure ministry ya health besha iria mararengerwo ni besha itari ciaiguikana guku bururi uyu ukari niki kai besha irathie ko maina niyo na maregete besha cia igeranio besha igeranio imagine ati uci na igeranio cigwikwo riu ucio ni bururi uhana atia aiko igeranio ituraga ciikagwo o mwaka ona thaici ni tui kwina igeranio ciekwo 2072 ni tui tiete tugekora hau tugahia kwina igeranio cirekwo ya utuiki ati besha kinya icio ni cirarengwo ngiona ningi ni marenganga 67 billion cia kuria health ouga no ukirora ri State House ni rongereirwo besha ya anga 2.4 billion ya niguo ikona hote gukona ira atongoria ni marathie kuo muthenya mundu akainuka na milioni 1 ya ni ronire military na thigari ni marongeirwo bilioni 40 ya niguo ria turahatikwo ri matikaugia nao ni ahatike matikarie ya so kuria kuratwarwo mbia ya kuratwarwo mbia miena-ini iria ina interest ya andu individuals ti miena iria ina bata riria urarenga cia thibitari riria urarenga mbeca cia HIV ya riu ni kuga riu urenda andu makue ya
ni wenda riu murimu uyu tukoretwo tuki manage thaici HIV rates ya Kenya is 3.1%. Yeah, hindi tumite kuria 10-15%, riu twi 3%. Yeah, infections cia mwaka muthiru irari 17,000 across the entire country. Mwarenga mbeca ici riu cikwambiriria kwambatira. Yeah, yeah, so riu no korirwo he mundu uria twaheire wira uyu ri twamuheire wira wa guturaga. Yeah, so no nginya turore ona tukiroraga ati ku manage budget itu ri maundu maria me bata ya ta macio ma health na ma githomo na systems na structures ciagiria ciiko ni meherie wako ni development matigane no ni matikite development miaka etatu miaka eno eri tutigukua tondu farashti nako macieherie ni matware mbeca icio haria kwi mathibitari na tugicoka thutha hanini mheshimiwa na tukadiari kuo no ni tuiguaga muno kiria giatumire maithe maitu na maithe maitu mathie githaka ni tondu hena indo mendaga na kiria giatumire makenere wiathi ni kweherio rimu riu twathie githomo no horo igi ugima mwega wa mwiri iyo ni health sector. Na nginya thaa ici tutire turahota ciana citu iturite na basaraini-ini ngiri ithatu no nducio ni unduraga muno niki giatumire githomo gituike that expensive thina bururi wa Kenya ati nginya thirikari yenyewe ndingioya even the only githomo yuge giki mwana aringira kuma wandu nginya form 4 kana nginya university etegwitio nduru ni mundu no kirora ri ni ihinda-ini riri mbere yo ri primary irari free fiu ati na mwana agitio kanyamu ri ni tundu turia twa cukuru turia twa PTA ngiri imwe mwaka ngiri igiri mwaka thaici ri maretio mbeca ya woka secondary ri bethe turakinyite gutuika free ya day schools tondu nini thomithitie cia ona thaici tondu na ciana bado ndirathomithia twari haki nginya ngiri 5 ngiri 3 nginya ngiri 5 iria igoro fiu ngiri 5 tamu ya iria na icio cirari cia irio ya tondu ndi athoi icio maukirwo makue ngima na kabici moke cukuru ya and that is the only thing irarihagio kuria cukuru kigeranio ndwarihaga ya so thaici ri gukinya ati handu riu ni ndona ni marenga capitation ningi ya githomo ya ni kuga bado riu aciari nio magucoka mihuko boarding schools national ri cirari cia ngiri 70 ya riu ni urona cirakinya ngiri 100 ya na makiria he mwaka so tutingiuga ati ni githomo giturite githemba kiu ihinda riothe ni miaka eno iri na nuthu thirikari eno ikarire giti ya nyarira andu othe na maundu mothe na hindi yo kuri na andu maretongia hena andu tugakinya githurano giki ingi mariugaga Ngai ni andathimite ati marora bengi yao ona mareko niguo makinyire namba cia muico niwe cingihire mariuga ni Ngai andathimite kimera kiu kirari giakwa hindi yo andu aria muthikite ciana iria ciumite cukuru andu aria mena mirimu ingiahonire ni aingi muno mwehash tukiaria cia capitation ni tuwe ogwo oiga miaka taru regime ino yakorirwe kiingira ni ugoretwo kwina nginya thina wa gutwara mbeca cia capitation mathukuru igacererwo na uigwa ati tamu yathira icio itigacokio riu icio ni njira nago ucoke wigue ni kwa mbeca ni cianyihanyihio ringi o thini wa sector ya githomo ri tigukiuga riu muciari niwe ukuoya murigo wa githomo completely 100%. Ni muciari ukuoya o uri utani na megutha ni tondu uria maundu maikarite hata kiri undu ungi no ni thirikari yanyu ni nyuma mirege ona ni njuno wa mithurire riu twiki atia muhesh twiki atia riu no nginya twibange tondu ino ri ni tuona na nona kiriro gigi guku ri to Mount Kenya by the way ni bururi mugima nikio rona acio andu makithi kururungana o handu toguo horo ucio wa cukari to Western ona Nyanza ni ronire Nyang' Nyong'o akiaria tondu kuona na kuo ku thirikari ni ndaheanire hectares 15,000 actually cio ni eka 30,000 kwi mundu umwe andu acio maraheirwo ri ni family imwe cousins nwaririkana uria Moi ahuthagira ahindi akamre Spatni na aria angi tucokete ihinda riu
gukorwo ati riu family macio mahindi wathi guko gwa steel ni rakora he mundu wikuo wathi guko gwa cement ni rakora he mundu wikuo tini nawe ni ahindi wathi ku gwa shukari ruto cio saimu ngoretwo saimu ndoni nginya ni arahirwo eka 25 cia forests ya cia mititu ngiri 25 kuma Tiboroa nginya guothe ya so ukona riu ri ni interest ani guturagia andu acio mareka maundu macio ri kai mataraiganira enough is enough how much is enough ni gutukiuragia cikaigana ri ukinye handu riu uiguire andu aria maguthurire tha ugere uri andu ani manyarire muno sigana uge sigana ni sigana ndaria ya miaka yakwe iri na nuthu riu reke marutire wira miaka iri na nuthu na irimwe irio kioete ukaboga gicokie ta karuni gatwetu ni tukuriha interest o kahora twa miaka ndathate riu ri turiro hau muheciri nakuo Jake menya opposition ni riko ndona ta opposition ri utari Gachagua na kina Kalonzo iyo ni opposition ni opposition na deputy former Gachagua ni alatanywo kuruguria kiama umuthi tha inya kiama ni gukwa kiruguria okay muno ni officials akiama kuonania maybe aspirants ma ukorwo hau but formally area nene ni gukorwo kuo later in the month ya kurehe andu othe na ule tugaga mwaki wa siasa ni kiama na tutingiuga ati andu aria angi othe metikirio kugia ciama Uhuru ena kiama Wathakaru ena kiama Kalonzo ena kiama Matiang'i ena kiama no utwike Gachagua ndangigia kiama ucio ni hypocrisy ya njira iguru ona nyakere na kiama na Farmers Party no Gachagua ndakage kiama age kiama ukona hena SG fulani wako kirima ukagira ukiroko kunegena ati Gachagua ndagire gukona kiama nake ikarire kiama na kiama kiu matiramune athie nakio nake agenda yake ni atuonetie aramita one term yo neo manifesto manifesto one time ya kiama kiu na gwiciria ni marahurwo muno kana ni arahurwo muno na andu aria uyo ni wathire ni murahurwo muno ni tondu kurathi gutiri na agenda gemwe nayo tiga one term hatire by the way gutiri na agenda ege why is that how is that no yo agenda ya ni ta 2002 Kibaki kiingira gutie na agenda ingi ona matia decide ati no guko president ati harai humuno na githurano no the manyitanire kuga turenda kurina miaka 40 ya utongoria wa KANU na turenda kweheria any project ya Moi matie na agenda matiuga ni tukumwakira mafara ni tu acha thaisi andu marenda dignity macokerio dignity yao maenda policy iria ciothe njuru cikoretwo cieherio maenda pay slips ciao cicokio uria ciari mbeca ici cikoretwo cikirengwo ati nginya warora pay slip yaku utigirwo mbeca nini kuri iria wanengera thirikari ta ukiraga ha kiumo kurutira thirikari wira so iyo ni andu marenda dignity yao marenda gukorwo ati mutongoria wao akiaria araririria maundu mamegie ndaraririria maundu maria mamwegie so nikio gutie na agenda ingi ndigukuhenio niyo ndigwite agenda ya gwa kabara ndigwite agenda ya kuga maundu uria maikagwo mbere macoke guo githomo uria gitarihagwo gicoke guo the abunge uria matarumaga andu aria mamathurite gucoke taguo so ideally ni ku reset iria tuga factory settings wako ni politics cia regional kana diplomacy tuihurithanĩtie na andũ aingĩ mũno rĩu to mũthĩ ingĩkũria nĩkĩ tureka Haiti tũrahũthĩra mbeca iria cingĩrathi gũthomithia ciana citũ kũrĩa Haiti ngĩkũria macani maitũ nĩ matigire kwendio kũrĩa Sudan nĩ ũndũ wa gũkũ KICC gũkũ ndarĩ atĩ guokire kũkĩgĩa thirikari
ya opposition guthondekerwo ku ya militia ya wathi guku kungi wako ni Ethiopia ona tutire hamwe wathi kuria DRC turuire muno nao ya nginya kungi ndiraigwa kuria mwena wa China ya riu mena haro riu America na China tondu twaingirire haro ciao ri riu guti uratuigua ati wega ya wathi kuria Ukraine na Russia ningi twathire kuo tukiambia haro oku na twina citu so nikio ndakwira ithuĩ tũtirĩ na agenda ĩngĩ ũkĩrwo nĩ mũndũ twĩ nayo nĩ maheni ya nĩ iyo ya one term ya maũndũ marĩa mekagwo tene macokererwo mwaci tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa na no twende maybe tondũ we wanakorwo wĩ PS andũ na PS mũno nĩwe accounting officer thĩinĩ wa ministry koguo nĩwe mathabu ma mbeca mũno gũtũkĩra ithuĩ twĩ haha mbeca nĩ kũ irathi tondũ tarĩu rĩ housing levy ĩrokire na thirikari ĩno mbeca tũtarengagwo tũrambia kũrengwo mĩcara-inĩ itũ 1.5% mũnene wakwa nake akerwo arengwo 1.5% koguo thirikari harĩ nĩ ĩroya 3% mbeca itaretagio hau kabere haya then tume hau tũkĩhorogie maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ndĩrarengwo 2.75% na mũndũ ũngĩ wothe kũringana na mũcara wake mbeca ici itietagio hau kabere cia mũigana ta ũyũ mbeca ici ciothe tondũ nĩ twarehe thirikari na itiarĩ ho nĩ kũ iracoka igathiĩ tondũ raigua billions of money nĩ cieherio thĩinĩ wa ministry ya health billions of money cieherio thĩinĩ wa ministry ya education whereas tũrareha mbeca nyingĩ gũkĩra iria twanarĩha na nĩ wariganĩrwo nginya NSSF ĩrongererwo nĩ andũ maugaga NSSF nĩ mbeca ciaku utai na mbia urasave ki aiko uma na urero oya ngiri iyo imwe ukamioya miaka 30 iroka no umuthiri oikara wedukarie niguo weterera miaka 30 no it doesn't make sense yeah tondu ciathi kuria ri no cio irahuthirwo gwika maundu mangi ma thirikari yeah so niguo andu maroria riu ri mbeca cirathiko ukaigwa makiuga cirahuthirwo kuriha mathiri ma Uhuru ngauga ni sawa ya ukirora ri mathiri maitu makoretwo makiambatira miaka iyo ri tuongerire 3 trillion he mathiri ya ndungiuga ndohe ciringi igana ndihe ciringi igana na ciongerereka ya ko ni kuga yes ni moya na ni mariha no na mongerera ingi koguo hena 3 trillion iria nyongerereku ndona turakombaga milioni ni 5-10 million per day in a span of turari horogie miaka 8 tuongereire 3 trillion ya na bado gutie na mbia 3 trillion na twina mathiri ma andu pending bills hakuhi trillion imwe ya ati andu aria marutite wira ya nie nawe tugathi thirikari tukamahe service kana goods cito na tutie twariho ya na ithu kuria niguo turute wira ucio ni twakombete either ugakomba arata kana ugakomba bengi ya so wako ndu ariho arata ndu amariha ndu ariha bengi iria non performing loans cikabatira nginya 16% kwi mabengi makauga riu ri tutigucoka gukombithia andu tuguthii na mbere gukombithia thirikari mabengi mauga uguo ri ugakorwo tondu andu ni private sector ri nao magatiga gukomba biacara ciao igatiga gukura ya magatiga ku invest economy igakua hau niho turi ya hau niho turi but you see Muhesh okay ni twakinya hau ri he mundu ungiuria ati tukurora nako tondu you see taru ndirehuthira nie tondu nie ndina payslip na kwina andu aingi mahana tani thuti andu aingi muno tondu andu aria nini meonaga kamucara nio marakuithirio actually ati gukuithio tondu mbeca itiramenyeka tondu taru urajia tukombete makiri ma 3 trillion ithiite ku in a period of 2.5 years ithiite ku tondu taru cia Uhuru ri andu ni ugaga atiriri na ti siasa njuru ni kwari horo ama bururi wahanaga ta construction site hindi ya Uhuru wa Kenyatta ore mahuthirie mbeca no mamenejaga ndutikwenda kumenya no ni ati wathia gutie kundu gutarutagwo wira ici ri ikoretwo igika atia ya ni ndirathi na nyuki ni ira ya na fareo ndiramithinginya muico ni ndinona handu hena mwako ya
dinona contractor we bara ona hau marwa ndakorire ginya marakuaga atiri na hurbaru meteire kurihwo so oguo roria ri mbeca itirathiko na muthenya turakomba akirwo cirathiko no nĩ njiguaga kwĩna andũ mahingũrire ma accounts ya bũrũri ndiũ nĩ arĩkũ no nĩndĩraigua mekuo kwa ukorwo mbeca kairoretio ku na nĩ iroragio kũu so nĩkĩo ũrona rĩu ta nyamũ ta ĩno ya maguta rĩ ira nĩtũronire kĩrĩa EPRA ndĩna gũithia bei ya maguta na bei ya maguta ĩkoretwo ĩkĩgwa nja ya bũrũri kũrĩa tũgũraga tondũ ithuĩ tũgũraga bũrũri direct kũrĩa mena maguta na koretwo ĩkĩgwa no maitũ matiragwa na nĩo mena maguta arĩa maratwenderia na ĩkoretwo ĩkĩgwa na nĩ moĩ nĩragwa ti atĩ matiũĩ atĩ matirĩ marathoma news nĩ moĩ tondũ no marenderia andũ angĩ so saving ĩyo rĩ ĩkũ no itige okorwo nĩ kũrĩ irariti yakĩrĩo nyingĩ mũno irarĩo mũno nĩ tau na gũtirĩ kũgĩkwo no nginya tweterere one term no nginya tweterere atĩ where our leaders gũtirĩ ũndũ mangĩaria andũ matingĩ put our leaders to accountable rĩu atongoria metwo mũcemanio rĩ makaheo milioni rĩu ta he mũtongoria ũraheirwo milioni 20 athiĩ akahũrane na ũhoro ũcio wa cukari kũrĩa Western milioni 20 he mũndũ ũkoragwo harĩa he president ũthiĩte kũu 3 times this month wa mbere arathi na milioni 5 acoka arathi na milioni 11 na rĩu nĩ arathi na ingĩ 20 na kĩu nĩ gĩcigo kĩmwe cio milioni 36 na nĩ icigo cigana kwĩna maũndũ marekĩka o mũthenya ũngĩheana 36 harĩa na 36 harĩa na 40 harĩa rĩ nĩ ti bilioni mbeca cigũkĩaga kũra nĩkĩ na acio maraheo rĩ matirĩ na bata ũngĩ magũre makari kana mahikie atumia angĩ make manyũmba gũtirĩ mũndũ ũraka kĩganda gũtirĩ mũndũ ũrandĩkana that's why there is no money kĩgũtarĩ na mbia na nĩkĩo ũkĩũria atĩ ũhoro wa agenda ĩngĩ rĩ niĩ ndĩroria kwĩ agenda nene kũrĩ kweheria thirikari ĩrĩa yatonyamaria gũtirĩ agenda nene kũrĩ ĩyo na no thirikari ĩno yarĩ na kĩoneki yarĩ na sera yarĩ na manifesto how sure are we kana nawe ati aya mokite inyuĩ mũkite Gachagua na andũ arĩa maumĩte thutha ũrugũria wa kĩama na kĩ tutikona maũndũ ta maya magĩcokera rĩngĩ tondũ gũtirĩ andũ marĩ na mwĩhoko mũnene na gũtirĩ thirikari yanehokwo ta ĩrĩa thirikari ĩno ĩrehoketwo but ndikiũĩ kana nĩ disappointed wĩkanguga nĩ atĩ no how sure we atĩ ona inyuĩ mũgĩkaingĩra tũtikona maũndũ maya magĩcokera nĩ thĩna ona ũrĩa mũnene rĩ ti atĩ nĩ maheni wahenia mũndũ rĩmwe rĩ no akuohere wamũhenia rĩngĩ rĩ no akuohere no nĩ agwĩkĩra kĩũria no wamũhenia rĩa gatatũ rĩ trust nĩ yora na once trust yora nĩ moranwo na mũndũ ũcio so thirikari ĩno ĩroka rĩ nĩ monete ũrĩa Akenya matete trust na thirikari ĩno na nĩ monete wrath kana ũru ũrĩa Akenya mangĩkorwo naguo atĩ nginya mũndũ no aikĩrie president kĩratũ imagine nĩ marakara na ndaikia ti Kamau ũraikia nĩ Onyango nĩ ũraikia amenyerete gũikia mahiga rĩu ona nĩ kĩratũ ona kuuga ona ndirĩ na pia igĩrĩ no gĩkĩ kĩmwe reke ngũikĩrie ngũgũthe nakĩo niĩ tiuma tumano so ndigwĩciria he thirikari ĩngĩũka na ĩke maũndũ ũrĩa thirikari ĩno ĩreka nĩ ndĩronire ũrĩa ũkoragwo ĩrĩ advisor wa president mũrata wakwa aitagwo Ndĩ orĩtio andũ maugĩte manifesto ya Kenya Kwanza nĩ augĩte ũhoro wa industrialization ũrĩa tũgakorwo tũgĩkũria bũrũri na development akiuga na agĩcokia akiuga manifesto
yagwetire development o handu hamwe tu uhoro wa girigasha goti development goti development igi igwetetwo manifesto ine yao ona ungi type ucarie no handu hamwe tu na ngiuga hau hatie harahingio no muririkane no hamwe na ngo hatihingĩtio so nĩ thirikari yokire na ĩkĩgĩa maheni mũno atĩ ndĩronire nginya development tour mami ya ikamba-inĩ nĩ ĩrakanjirwo nĩ ĩrakanjirwo tondũ nĩ magũtirĩ development ĩkĩtwo na gũtirĩ like Mount Kenya kũrĩa mangĩkĩgerereria matingĩthi political tour ikamba-inĩ tondũ makĩo ikamba ona matiamahire kura so maramĩkanja no maragĩta atongoria othe o mũndũ nĩguo akiume na kamita gake athiĩ akahe andũ ake na akaheane ng'ano nĩ wagĩcigie advisors waria cia advisor ũmwe no thirikari ĩno nĩ ĩrahũthĩrwo mbeca cingĩkinywo na birioni harĩ marĩhi ma advisors ĩna advisors aingĩ mũno makĩria tondũ wanakorwo thirikari-inĩ ya hau kabere hĩndĩ wakĩre PS twĩna necessity ya ma advisors aya othe na wĩra wao kũretwo arĩ ũrĩkũ ona advisors ona ũngĩkorwo nao rĩ ti ũru angĩkorwo nĩ ũramathikĩrĩria na angĩkorwo nĩ tũrona value ya gũkorwo wĩna advisors acio no angĩkorwo metaga kamũcemanio kamera ũrĩa magũgũtara rĩ kamera rĩu ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa kĩrĩma nĩ ndĩrenda mũnjĩre ona nona wageria kuga ũndũ ngũrani ndagũbuta no nĩ ngũkũrĩha mũcara wa advisor ũrenda kuga Muhesh atĩ president da advisor aca ndũngĩmũ advice nĩ akwĩre tu amwĩte mũcemanio tu amwĩre atĩ nataka kwenda Murang'a nataka kufanya hivi na hivi na hivi inyuĩ mũbangĩre nĩ ngũthiĩ harĩa Kahuro he gathibitarĩ ũkerwo gathibitarĩ kao nĩ kahingũrirwo kauga gekĩre karaini tũkũhingũra rĩngĩ tiga nĩ ũramenya mũno we mheshimiwa Nyakero na gawi hash mũno aca by the way niona nĩ kũgeria ndageria kũmatetera hanini ndageria kũmatetera hanini kuga mareko marĩkie mĩaka ĩyo 2 na nuthu hena andũ ona matarenda kũigua atĩ thirikari ĩno no ĩthiĩ na mbere makauga gũtangĩgĩa na gĩthurano kĩngĩ ona nĩkĩo rĩu at least twake na IBC nĩ yaingĩra ndĩroria mbunge matigane na tũtũ atĩ IBC atĩ hena kazi ni reke marute tondũ nao nothe no Kenyans tondũ ona turirikana polling stations iria twĩ nacio nĩ 46 gũtirĩ mũndũ wĩna cousins 46 ũgwĩkĩra kũ nĩ arimũ andũ mĩcara ũrona makĩrengwo mĩcara nĩo magakorwo kũu nĩ thigari icio ũrona gũkũ ihunyũkĩte nĩ ũrĩa citindĩkĩtwo nĩ thirikari nĩo magakorwo makĩrangĩra nĩtuone nũ magateithia iye nĩguo magũthe mĩaka ĩngĩ 5 tutigane na tũharo tũtũ nini reke IBC ingĩre reke by elections ciĩkithio reke kalenda ya ithurano yambĩrĩrie gũthondekwo mũndũ wothe ũngĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia nyamũ ĩno rĩngĩ ũcio ti Mũkenya na kũrĩ andũ marathire mararũ na ngwĩciria ciro cio I think nĩ ũgũkorwo ũgĩcirwo ũmũthĩ wa kũgeria kũrũgamia process ĩyo ndĩgathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na ngwĩciria no korwo nĩ magũgĩkũigua meherie cira maũndũ macio matigane namo reke IBC ĩingĩre niĩ ona andũ acio me hau rĩ ũrona he mũmwe wa Gĩthumo he ũmwe wa kũrĩa tiga ona ũmwe njũĩ rĩ ũcio uretwo Nderitu tondũ nĩ ndutĩte wĩra nake kũrĩa ta registrar of political parties and actually agĩkorwo he mũndũ wa bata nĩ ũcio ona mbere ĩyo arĩ IBC nĩkĩo aheirwo na wĩra ũcio so nĩ oĩ wĩra ũcio so gũtirĩ hĩndĩ kũngĩgĩa andũ mangĩtĩkĩrĩka igana kwa igana ona ningĩ heo handũ rĩ ti andũ othe makũnjĩtĩkĩra hena bado mĩkora ĩkũhũra tondũ ngĩrĩ mũndũ mwega so kematigane na IBC kĩũmbwo kĩmathi na mbere na wĩra wao onokorwo nĩ ang'ania reke ĩthondekwo polling stations nĩ kuo andũ mabatiĩ kũrangĩra kura ciao yes
kitu karangira kura icio na ku ke structure ke institutions cireko cirute wira nitumigiritie kahinda kanene reke rute wira tondu tukwambiria kuga o githurano gya 2027 gitingikika tondu tutikoretwo na ABC na he mundu ungienda uguo muno ya kana mundu ungihuthira watho na kuga riu gitindikwo gikithie 2029 ya niguo ABC yahe hitathi ya igiri we ni wenda kuongerwo miaka igiri we atiri kugithia atia mheshimiwa no tarakinya hau ri Gachagua na andu aria mwe thutha wake ri so many leaders ya maroiga ni makahota ku reverse maundu maria mothe mekikite na thirikari eno horo wa payslip horo igi housing levy horo igi ona 2.75 guceni mugagiturora hau uguo or will it be possible kana no anyu no gutwira muratwira maundu for the sake of no ni possible the housing fund ri yoganagia bilioni 90 mwaka cirathiko ni nyumba iri kuonera ciaketwo cia bilioni 90 ni miaka 3 so ni bilioni 270 tajira ndoni marikitie nyumba 5,000 ona nyumba 5,000 ungimiuga o nyumba ni irakora ciringi milioni 1 ri icio ni bilioni 5 ya na moganitie 270 ici ingi ciku ya na bado no urarengwo na 270 na icio 5,000 ri ni cikwendio tikuheanwo iraheanwo mbeca icio cirathiko ya so maundu macio na muno mbeca iria cingiendio ri ikoragwo ciganaine kana cie nyingi gukira iria ihuthikire kunyaka koguo korwo turutite billion ta magana meri for example nyumba icio ciendio cia gukorwo ikirehe kuma 300 billion no nyumba ciakitwo cia bilioni magana meri ni iriku iririkite 5,000 nyumba 5,000 atiri wese kai tu ikaraga ko ya ciku na ma contract no marasa ino andu no mararihwo nyumba icio mbeca icio cirarihwo ri ni cia nyumba iriku tondu miaka iyo yothe yako mwakite nyumba 5,000 miaka 3 ri na muganitie akwi bilioni 300 ri mbeca icio ciku o hugo kugaga ri ntungirathiururuka gugu wothe ungirathiururuka ri ukirona manyumba o miako ona ire ni ndirathiururuka guku ndona ya Nairobi ndoga haya haria kai harako ndero ni mundu munene wa county ya Nairobi ni uraka hau haria ningi ni munene wa Nairobi munene umwe wa kuria Nairobi no ndiraigua uraka manyumba guku na mbeca citu so cia thirikari ni ndigwite ona project iyo irarugamirio haria Gatanga no yo imwe na iyo ni irakirugamirio koguo mbeca cikire cirauma bengi so magukire mu reverse niki NHIF yetete ciringi milioni 900 ni gwithi na mbere na maundu maya tugithi mutambo wa bilioni 104 ni kuria KEMSA ni nderitwo ni twalokitwo ciringi bilioni 5 cia gwikira system ngiugaca ngithi Nairobi University tugika mutambo ucio na ciringi milioni 500 tugisave 4.5 billion ciathire ku so mbeca ciekuo ni guitango ringi kaiywo muno barisi mwesh tuguthio mutugo uyu ri uguthie nginya ri ni tondu Kenya mukenya rori atirire muhesh we still have like 2 years to go and a half nigetha tuthie thiini wa githurano na angikorwo mutugo no uciura no tukuria housing levy billion icio no ikurogwo turi gutiri mundu ungiholdwo accountable audio ciuria these members of parliament ade mathuritwo maturugamirire aya senators maybe gutiri mundu ungiurio kiuria tucokere iguru rigie maundu maria marathie na mbere riu ndirari na muthuri wetagwo Rafael Tuju murata wako muno na ranjira thirikari ino ri ndaramienda ona hanini tondu ajirie nginya mundu umwe wa thirikari ino ni urageragia kura mugunda uria wake no ranjira we arakena kuona uria Gikuyu matangikire uria tuthinikire auga we gikeno giake ni ati Gikuyu mathinikire maririre akauga na niguo matwiraga timagokira tene akauga reke tweterere
tukamirute ithuothe hamwe no tha ici ri ni arakena muno kumirorera so ona ithu twagire twite kamucemanio tondu atongoria acio twathurire ri tuthurire andu tutaigiriire ratiri-ini tondu twoka twerwo thura uyu ri ona tutimui ona tuti twamuigua tuti twaigua biacara ikite tuti twaigua ciana thomithitie no tondu werwo ati ni mwana wa single mother na twi nake era-ini itu muhe ikura ukamuhe athi kuria agatuika kagege o rierwo akaheo 10,000 agakira akaheo kabao karumana so 2027 ndi kunene ikunene tondu mathina makiri hona ni maingi no time does not stop no ithiaga na mbere no maretara so leke nayo 2027 igikinya na ithuĩ tukorwo tuthomete tukorwo tuthomete ati bururi no nino ni utongoria muru na ati andu aria turathura ni andu ona ithuĩ twiroreire andu tuthikiriirie andu tuonete andu mena track record ya gutwaririria na andu mangirwa haro iguru ritu ti ati mundu ati ukamuhe tondu wa single mother ona ndi wa single mother no ndingiuka gucaria wira ona account ya single mother ninguka gukuhe list ya maundu maria hingitie na maundu maria ingihingia na ukarora ukona nima niekite uguo so ni ithuĩ riu ni ithuĩ twarire uriri ucio twambe tukomere twithikire ro uguo kuhana twithikire uria kuhana ndonire macani maria twaruireire muno twi nawe na ni wi hari muno twaruta wira riu ndona marambiria gucuka haro iria twarwaga twari na muthuri witagwo Kanyago aranjiraga ni mwanjeheririe na ndetikirire na ni ndakuohera ni kunjeheria no andu maundu maria wothe waragiriria tigirira ni mahinga tondu mangihinga andu acio ni maguteithika no turona he maundu marathi na mbere bei ni ronire ginya he kambuni riu iraheana irari arimi ginya ciringi 18 18 ya kilo no tuithirie na 14 wacoka wakomba wagura bataraitha na 5 riu na we ugukomba ingi niguo urihe mutui so no maundu maicio maingi twarwagirira ri andu maririkane na ntwameraga ni mugubatara ambassadors kana andu aria mangirugama tha ici ni uraigua andu aria maramomorerwo manyumba ati Nairobi River irenda guthakario ukarigwo kai Nairobi River yambiririe Kariako guku Lavington turiri gukina Nairobi River takiona andu makimomorerwo hakirere shwari gukina Nairobi River Two Rivers yenyewe ruwi rukigerete rungu takionete Two River kimomorwo ati gutwike ati haha Kayole noho ati ha Kinyago noho na kwaja makambia na mita 30 riu makakinyia 60 uthi kuria London mugunda uria uhutitie ruwi niguo wi goro biu riu haha koguo matigatuhe ng'ano ici no ndiraigua mutongoria muthure kana gavana toyo twathurire wa guku Nairobi akirugama na kuhurana na uhoro ucio maraririria o maundu maria ona tutoi ni mariku so no nginya tukorwo atongoria aria turathura ni andu mangirugama na ithuĩ na iguo njugaga riu twagire gukorwo nginya na maundu radical na iguo ndugaga riu ta Nairobi National Park ni kangiri 31 Nairobi ino yothe ni ka 420 ati urakora nyoka iria ikuria National Park ina eka 10 nawe haga cube gaku ati mwana waku ndarota riũa ena rike niki kingigiria urenge 1,000 ku National Park wake Nairobi ya town ingi ona New Delhi yagiakirwo guo so no nginya twambirie gwiciria
uria bururi ungia kona njira ingi no nginya tukona meciria meru makuru tumeherere ati magutu ati no kuiya kau kanini kitwa tuthondeke keki nene nene reke tumutukirie tuke tuinekiririe ndereti na turathi na mbere na gucira Mheshimiwa Irungu Nyakera no cokerio kiama kia Farmers Party no ire no ndwakihete Waitito Waitito okay aya anyitira reka tucokererie nigetha tugatho tiri ndereti eno ndugavacie mitambo njeri kore thini wa Facebook Maina Kehumo tuthie tuke ndugavacie mitambo Kameme TV. Vultures are gathering, Ladama. With every bit that falls, power shifts. I want them to feel the emptiness I feel. All of her property and assets shall be left to Amichir Achesa. A legacy unravels. Mimi ndio sheria, mfalme wale Muratu. Who will be left standing when the last beat falls? Shanga Season 2, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. Stay connected to DSTV Channel 163 and GoTV Channel 3. We are back like we never left us section reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama sana kurumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatragwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station.